Hongu ireraga haria mburi iragithĩnjĩrwo nikio ni ndirai kunyita ugeni metha-ini ya mohoro Muthingi TV ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho nĩguo tũkĩnyitanĩre harĩ ĩno ya marĩa makĩhanĩkĩte na makĩyumĩrĩtie ituri-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya gũgĩkinyĩria ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho mũthĩ akĩrĩ no wa gatatũ tarĩki 15 mweri wa Mũgĩtho mwaka wa 2023 ngehoka muthenya waku no ũragĩgũtwarithia oro wega niĩ ngĩkwamũkĩra Njeta Mwangi wa MURUGI. Na ukiririkane no ukinyitanire na ithuĩ na njĩra ya kwaranĩria na ithuĩ kugerera nenda citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni @Muthingi TV, Twitter, Instagram tukĩrĩ okuo ona wakĩhũthĩra namba 0706847247 iyo ni ya WhatsApp atũma ndũmĩrĩri yaku hau nĩ ngũkorwo ngĩmĩamũkĩra ona wagĩthiĩ kũhũthĩra account yakwa ya Facebook ni @MURUGI atũma ndũmĩrĩri yaku nĩ ngũkorwo ngĩmĩamũkĩra na nĩ ngũkorwo ngĩgũtambũra na tukĩanjĩrĩria na riboti citũ iria tũkũharĩrĩirie ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho nĩ atĩ ngucanio gatagatĩ ka ũtongoria wa kaunti ya Kajiado gatagatĩ ka arũgamĩrĩri a wadi na gavana wa kaunti ĩno nĩ Joseph Olelenku no ithiĩte na mbere kwĩyumĩria na ũũ nĩ thutha wa arũgamĩrĩri aya a wadi kumũrũrũka gĩikaro-inĩ kĩa mbunge mũthenya wa ira rĩrĩa gavana ũyũ arakĩrekagĩrĩria ndũmĩrĩri yake ya mbere ya gĩikaro kĩa mbunge kana thutha wa gĩikaro kĩa mbunge gũkorwo gĩgĩcokereria thutha wa rũtha rwa mĩeri ĩrĩ. Ambunge aya ni arĩa magĩkoretwo magĩkuruhania kana magĩkĩgiritithania na kĩama kĩa UDA kũrĩa matetete makiuga atĩ matinakuruhanio harĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa basarĩ no na kũrĩ ũguo gavana ũyũ no agĩthiĩte na mbere kana nĩ aragĩthire na mbere na kũruta ndũmĩrĩri yake kũrĩa aratĩtĩrithirie wĩheani wake wa gũkorwo agĩkinyanĩria ũtungata kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno ya Kajiado na ĩno nĩyo riboti ĩyo. Committed to our charge. Amen. I will not get diverted by whatever I may hold dear, because I hold nothing more dear than you, the people of Kajiado. It is interesting that while the president asked governors and all leaders that we come together for the cause of the nation, that it is the UDA MCAs in Kajiado who outrightly disobeyed, trashed, and abandoned the national cause and the county cause. Kiongozi kusema yeye ndiye ataenda kupatia supporters yake basari, sheria haimruhusu. Na kwa hivyo wao kutaka kuvunja sheria, watavunja kwingine, lakini hiyo sio ukweli. Ni watu ambao hawana msimamo, watu ambao hawana nia ya kupeleka watu wao mbele. Tuko hapa kama viongozi wa Kajiado, tunasumbuliwa na shida za wananchi, tunaongea na gavana tuone vile tutatatua shida zetu za wananchi. Tunataka tuambie hapa Kajiado hatutaki vita za kisiasa, bali tunaweka mwananchi mbele. Si mapenzi yetu wananchi, nataka kuongea na wananchi. Si mapenzi yetu kupiga kelele wakati mko na njaa, lakini tunapiga kelele ili hiyo tumbo ipate chakula. Tukisema shule zitamalizwa za ECD, tunaona hayo madarasa yakimalizika na watoto wetu kusomea kule, walimu wakiandikwa kazi. Tukisema ni hizo bills, kuwekwa mikakati ya kulipa hizo bills hata kama ni polepole, kandarasi zirudi kulipwa vizuri to gain confidence tena. Riboti ĩngĩ nĩ igũrũ rĩa kana rĩa kũhũrana na itoi cia kũrĩa mwena wa Rift Valley na nĩ atĩ kĩhonia gĩa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ nĩ kaunti kana gĩcigo-inĩ kĩa rũgongo rwa Rift Valley kĩaya kuonerwo kĩhonia na ũũ nĩ thutha wa mbũtũ cia mbirarũ gũkorwo igĩtũmwo matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti iria igĩkoragwo ikĩgomerwo nĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri iria ikoretwo igĩtabanio nĩ aici a mahiũ arĩa makoretwo magĩtiga moraga oro ũndũ ũmwe na kũiya mahiũ ma aikari a gũkũ kũringana na mũtongoria wa bũrũri nĩ wakĩrutire watho kũrĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ Professor Kithure Kindiki na kũrĩa agĩtuĩkire wa kũmũhe watho gũtigĩrĩra atĩ nĩ ahũra kambĩ matũũra-inĩ macio na gũtigĩrĩra thayũ nĩ wagĩcokererio matũũra-inĩ macio. Oroho watho wa kabiũ nĩ ũgĩtanyĩtwo gũkorwo ũkĩambĩrĩria gũthingatithio kuma ũmũthĩ itemi-inĩ rĩa kũrehe thayũ matũũra-inĩ maya na ĩno nĩyo riboti ĩyo. Nimemwambia Professor Kindiki atoke ofisi Nairobi
aende aishi kule North Rift mpaka hiyo mambo ya wananchi kupoteza maisha yao iishe. Ni mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akiruta mukana wa thirikari yake wa kuhũrana na itoi cia ũici wa mahiũ na iria ithararagia thayũ wa mũingĩ matũũra-inĩ ma rũgongo rwa Rift Valley, na kuria athire minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki gukorwo akiamba kambi matũũra maya kinyanagia atigĩrĩre thayũ ni wacokereria. Mpango kamili na ile uwezo wote wa serikali, tutahakikisha wale watu wajeuri wachache wako pale wanajaribu kutuonyesha jeuri, tutapimana na wao na tutahakikisha kwamba hakuna Mkenya anapoteza maisha yake. Niguo gukinyaniria watho uyu wa president, maafitha mbirarũ ni marĩkĩtie gũtũmwo matũũra-inĩ ma kaunti ici arĩ hamwe na kaunti ya Turkana, Elgeyo Marakwet, West Pokot, ũndũ na mĩhaka-inĩ ya Baringo na Laikipia itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ito ici na gũcokia thayũ. Ni ikinya rĩgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ atongoria kuma icigo imwe cia matũũra maya, makiuga marĩ na mwĩhoko atĩ birigiceni ĩno ni gũcokereria thayũ matũũra-inĩ maya. Tumepokea habari kutoka kwa serikali kwamba imetangazwa amri ya kutotoka nje ama curfew, na sisi tunafurahia kwa sababu tunajua saa hizi serikali na pia maofisa wetu wa wanajeshi wataweza kutusaidia ili waweze kutoa wale ambao wahalifu ambao wamekuwa wakitumia mabuduki kuwakitisha watu wetu na kuiba mali yetu, ng'ombe, na pia kusababisha maafa mengi. Icera-inĩ rĩake mũnene wa rũhonge rwa borithi Japheth Koome itũũra-inĩ rĩa Kainuk, kaunti ya Turkana, nĩaugĩte atĩ nĩ meharĩirie gũtigĩrĩra nĩ mahukia ciĩko ici kaimana. Therefore, we came to Turkana, Kainuk, the defense forces will join us in ensuring that those with evil intention of causing instability within this area or part of North Rifts does not continue, does not happen at all. Matũũra ma kaunti ici nĩ gũkoretwo na matharĩkĩra ma mahinda kwa mahinda magĩtabanio nĩ njangiri iria itigaga cioraga na kũguraria amwe mbere ya gwĩthara na mahiũ mao. Gĩko kĩa ica ikuhĩ kĩrĩ kĩa maabitha atatũ arĩa maroragirwo. It's unfortunate, and we want to send a message of condolences to the families of those officers who have died in this what they call forward areas. Oho, watho wa curfew ni ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩthingatithio kuma ũmũthĩ matũũra-inĩ maya itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia na gũcokereria thayũ. Na tũgũkĩhoka mĩhang'o ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩtwarithio na njĩra njega na ũndũ ũmwe kũrũmĩrĩra ihoto cia andũ, o ũndũ ũmwe na gũkorwo thayũ ũgĩcokereria matũũra-inĩ macio ma kaunti icio cia rũgongo rwa Rift Valley. Na tukihukira riboti ĩngĩ nĩ atĩ arĩithi kuma matũũra marĩa mahatĩrĩkĩte na njĩra nene kumana na marũrũ ma ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ nĩ kaunti ya Isiolo nĩ magĩtanyĩtwo gũkorwo makĩgunĩka na ũteithio wa irio cia mahiũ mao, ũnyitanĩri kana mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ thirikari ya kaunti, ũnyitanĩri na kanitha ũmwe wa Gathoreki matũũra maya ma Isiolo. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria irio ici makĩria ma ngũnia 1,600 ma irio ici cia mahiũ, munini wa kaunti kana munini wa gavana wa kaunti ino ya Isiolo niwe James Lowassa yakĩgathĩrĩirie kanitha wa Gathoreki ni ũnyitanĩri wao harĩ gũkinyanĩria kana harĩ gũteithanĩria na thirikari gũkorwo makĩhũrana na marũrũ ma ng'aragu marĩa magĩthiĩte na mbere kũgomera aikari aingĩ o ũndũ ũmwe na mahiũ gũkorwo magĩkua kaunti-inĩ ino ya Isiolo. Mwena-inĩ wake Mary Ndurungi, ũmwe nĩ mũmemba wa kanitha ũyũ na wa gĩkundi kĩrĩa kĩragĩtabania mĩhang'o ĩno, nĩ akiugĩte atĩ makoretwo makĩnyitanĩra na thirikari ya kaunti ĩno nĩguo gũkorwo magĩteithĩrĩria aikari makĩria arĩa mahatĩrĩkĩte na njĩra nene nĩ ng'aragu. Na ĩno nĩyo riboti ĩyo. We are here today to officially launch the distribution of 1,650 bags of livestock feeds to 850 households. Also, 2 genset generators that targets boreholes in Merti sub-county. Let me appreciate the aid from CRS and all the consortiums that have actually extended this aid to the wananchi of Isiolo. Even if it's going to the 6 wards, I believe Isiolo has benefited. We know resources are scarce, and it was a tough balancing act for you to
budget for this. The portfolio of our current and present programs illustrates our commitment to fostering subsidiarity through capacity strengthening. These current programs include those in emergency response, health and nutrition, social services, agriculture, and patriotism development in various counties. Kwanza nataka kutoa shukrani kwa wale wote mumepanga huu mpango. Shukrani kwa wafadhili wetu wale wanatusaidia ili tuweze kufikia watu wale ambao wana taabu nyingi sana kwa sababu ya ukame. Nataka kuthank kwa njia pekee watu wa county government represented here by the deputy governor na watu wale wengine kule. Hii chakula yote itaenda. Na nĩ ikinya rĩega na tũgũkĩhoka honge itiganĩte oro ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega nĩ magũkorwo makĩnyitanĩra makĩria gũteithĩrĩria andũ arĩa magĩthiĩte na mbere kũhatĩrĩrĩka na njĩra nene nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũgomera bũrũri. Na riboti ĩyo kuma kaunti ya Isiolo nĩyo ĩragĩtũhe kamweke tũgĩkorwo tũkĩamba tũgĩikĩrio oro hanini, no ĩndĩ ndũgagĩkorwo ũgĩthiĩ kũraihu nĩ amu riboti iria tũkũharĩrĩirie ithaa rĩrĩa mĩaraho nĩ nyingĩ, koguo ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Muthingi TV ona kwaranĩria nani kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ @Muthingi TV, Twitter tũkĩrĩ kuo ona Instagram, na wakĩhũthĩra 0706847247 watũma ndũmĩrĩri yaku hau nĩ ngũkorwo ngĩmĩtambũra. No reke tũkorwo tũgĩikĩrio oro hanini, ndũgathiĩ kũraihu nĩ amu nĩ tũracokereria. Mwezi huu wa mapenzi, spread the love na Lotto Valentine's Double. Jishindie pesa taslim guaranteed kati ya shilingi 200,000 na shilingi 1,000,000 ndani ya daily draw, na mpenzi wako wa Valentine's atapata pesa kama hizo. Hii Valentine's prizes ni kibao. Kuna 10 fully paid couples holidays kila wiki kwenda Mombasa, Diani, Mount Kenya, Masai Mara na Naivasha. Sambaza upendo na Lotto na ujishindie hadi shilingi milioni 100 ndani ya mega jackpot. Changamka, cheza Lotto. Tuma kati ya shilingi 50 na shilingi 1,000 kwa paybill number 77700, account name Muthingi. Changamka, cheza Lotto Valentine's Double. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Revival Sanctuary School is open for 2023 admission. We offer CBC classes from playgroup, PP1, PP2, grade 1 to 6, and the 844 curriculum from standard 7 to 8. Do not miss out the opportunity. Create the best future for your child today. Revival Sanctuary School prepares and strive to excel. na nĩ tũgĩthiĩte oro wega ngĩjĩtĩkĩria ngĩtuĩka kũnyita ũgeni oro rĩngĩ nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na riboti citũ iria tũgĩkũharĩrĩirie ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho. Ririkana gũthiĩ na mbere kũndũmĩra ndũmĩrĩri yaku wakĩndũmĩra kũgerera kwa Facebook nĩ ngũkorwo ngĩmĩamũkĩra, nĩ @Muthingi TV watũma ndũmĩrĩri yaku nĩ ngũkorwo ngĩmĩamũkĩra.
ona wakihũthĩra akaunti yakwa ya Facebook ni @murugi_job nĩngũkorwo ngĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku na nĩngũkorwo ngĩmĩtambũra o harĩa ũragĩtwĩrorera. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atwarithia a nduthi kuma mwena wa Isiri gũkũ nĩ kaunti ya Nairobi nĩ makaire thirikari igũrũ rĩa kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ gũkorwo makĩagagio kana makĩhahithio nĩ ahũri biacara kuma rũrĩrĩ rwa Somali arĩa maugĩte atĩ marageria kana makoretwo makĩgeria gũkorwo makĩmaikia nja wa biacara ciao. Ahũri biacara aya kana atwarithia aya nduthi nĩ maugĩte atĩ nĩ makoretwo magĩkora haceke gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nginya marĩ biacara-inĩ ciao, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ honge cia wathani gũkũ nĩ ikoretwo ikĩremwo gũkorwo ikĩingĩrĩra ndeto na rĩu magĩikĩrĩte na kũrĩ thirikari nene gũkorwo ikĩmarorera thĩna ũyũ nĩguo gũkorwo magĩkorwo na rĩera rĩega rĩa gũthiĩ na mbere na biacara ciao. Na ta ũrĩa Bairo wa Mararo agĩtũharĩrĩria nĩ atĩ ahũri biacara aya rĩu nĩ makoretwo magĩkora haceke magĩkora magĩtharĩkĩrwo marĩ biacara-inĩ ciao. Atwarithia a nduthi kuma Isiri gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ matarĩirie mathĩna marĩa mageragĩra wĩra-inĩ wao. Rĩtwa makwa njĩtagwo Philip Muchiri na ndutaga wĩra wa boda boda haha mwena wa Isiri mwena wa MWANGI. Rĩu hena ũndũ ũmwe ũrarehe thĩna gũkũ Isiri wĩgiĩ nywele ngumu na ĩno ĩngĩ nywele soft, yani ndĩraiga Somali na Kenyans. Kũringana na Philip Muchiri ũrĩa nĩ mũtwarithia wa nduthi mwena ũcio, augĩte atĩ ngũĩ nĩ ciumĩrĩte gatagatĩ ka atwarithia nduthi na gĩkundi kĩa onjoria o kuma mwena ũcio wa Somali, nĩ kĩrĩa maugĩte matikoretwo makĩheo rĩera rĩega rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Rĩu kũrakinya handũ nginya nĩ makambĩrĩria kũrũa na angĩona nĩ gũka mokĩte na makora Kenyans ya na thayũ, no nĩ ũndũ wa kĩndũ ta stage kana rĩngĩ ta kaũndũ kanini rĩngĩ mahĩtania, ũndũ ũcio ũgatuĩka mũnene nginya ũkona rĩngĩ ũcio nĩ Mũkenya nĩ atwarwo borithi. Rĩu atwarwo borithi ũkona nĩ anyanyacwo tondũ haki gũkorwo kũrĩ mwena ũrĩa gũkorwo na ũritũ wa mbeca. Gerard ũrĩa nĩ mũikari wa mwena ũcio augĩte atĩ stage cia mwena wa Isiri nĩcio cicũngagĩrĩria andũ gũthecana na oho nginya kũragana, gĩtũmi kĩnene kĩrĩ ahũthĩri a stage icio kwaga kũiguana. Na thĩna ũrĩa wĩ gũkũ Isiri munene muno kĩrĩa kĩratũma one andũ magĩthecana na tũhiũ nĩ stage ya kũrũgamia kibikibi, tondũ nduthi gũkũ Isiri nĩ nyingĩ mũno, nĩ nduthi ta 2,000, no o nduthi ikoragwo na stage yacio, o nduthi ĩna stage yayo. Rĩu arĩa maragũra nduthi vijana aya ageni agũrĩrwo nduthi arenda gũthiĩ handũ maiguane nacio aheo stage, arenda oka agakua kĩa hinya, ona rĩu hĩndĩ ĩrĩa araingatwo rĩu hau nĩho mbara iraumĩra. Tena namba 2 nĩ imwana cia Somali agũrĩrwo ngari, handũ ha gũthiĩ arie na arĩa me stage amere gũthiaga atĩa aheo stage harĩa rĩrũgamaga, ndarenda aroka handũ ha gũka kwahoya stage arathiĩ akagũra banga akaiga buti agoka akarũgama harĩa mũkuagĩra agakua. Atwarithia nĩ morĩtie thirikari kũmateithĩrĩria amwe ahũri biacara kuma mwena ũcio makoragwo mena hinya mũnene wa nginyagia kĩmbeca. Mũngĩhĩtania na mũworia we ũhũragwo nĩ woria na ũgũcoka ũrigĩrĩrie thĩiniĩ, woria ndangĩrara thĩiniĩ, nĩ marekagio tondũ mena hinya wa mbeca. Rĩu kaya rĩao nĩ kũrĩ thirikari ĩkĩrĩre kũmateithia nĩguo gũtigĩrĩra atĩ thĩna ũyũ nĩ wahukio na mone rĩera rĩega rĩa ũruti wa wĩra. Koguo nĩ tũroria thirikari okorwo nĩ ihĩtia Mũkenya eka agathurumiwa ta ũrĩa Mũsomali arathurumiwo, no kĩu nĩkĩo gĩkũrehe ũiguithanio na ũrũmwe haha Isiri. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, rĩakwa nĩ Baire wa Mararo. Na tũgũkĩhoka atwarithia acio a nduthi nĩ magũkorwo makĩrorerwo nĩ amu gũtirĩ mũndũ ũtakĩrĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo agĩthiĩ na mbere na wĩra wake. Na tũkĩhũkĩra riboti ĩngĩ nĩ atĩ amemba a gĩkundi kĩa Mau kuma kaunti ya Machakos nĩ makaire thirikari gũkorwo ĩkĩmaririkana na kũmatambũra kũringana na kana gũkorwo ĩkĩmarĩha kũringana na ũiguano ũrĩa wagĩkinyanĩirio nĩ thirikari ya Ngeretha mwaka wa 2013 wa gũkorwo amemba aya makĩrĩhwo kumana na minyamaro na mĩtangĩko ĩrĩa magĩtũngirio hĩndĩ ĩrĩa magĩkoragwo makĩrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ kuma itũra rĩa Mwara gũkũ nĩ kaunti ya Machakos niwe Johnson Kiiti. Maugĩte atĩ makoretwo magĩikara mĩtũrĩre ya mĩnyamarĩko thengia ya gũkorwo makĩrũĩrĩra kana marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Rĩu magĩikarĩte na kũrĩ thirikari ya mũgathe ndagĩtarĩ William Ruto gũkorwo ĩkĩmathĩngĩcĩra
kuona kũringana nao thirikari cia hau kabere nĩ ciakorirwo ikimatirika. Thirikari ya Ngeretha nĩ yakorirwo ĩkĩranĩra mwaka wa 2013 gukorwo ikiriha makiria ma family 5,200 aria magikorirwo magitungio menyamaro ni wathani wa muthungu. Na ino ni ripoti iyo. Upande ya kikundi ya Maumau tunataka tutambuliwe, kwa maana hatutambuliwi, hatujulikani kama tuko Maumau. Ni si jina tu ndio iko Maumau, lakini hakuna usaidizi wowote tunapata. Kutoka mwaka wa 63 tuko na miaka mingi, na wengi wetu tunarudi manyumbani. Tuko saa 11 jua toa na tunataka tunaenda kulala. Sasa tunawachia watoto wetu kitu gani? Na wale ambao hawakuwa katika Maumau ndio wanapata kila kitu. Watoto wetu na watu wetu tuko taabuni. Ukiona nyumba za wengine haya hao wazee na mabibi wanakaa nyumba ambazo hazipendezi, wanalala juu ya kitanda ambacho ni kinawekwa na nyusi za kamba. Kesi ilienda Uingereza na tukashinda, tukitwa mtu kaitwa Mashujaa, na tukapewa hata sikukuu yetu iko ya Mashujaa kwa serikali. Na Britain iliongea vizuri, ikaambia Kibaki ikuenda na masamba tupewe masamba. Patu hatujaona hiyo masamba, na baba zetu na babu zetu walikuwa wakipikania masamba, na wanakaa nao masamba mpaka wa sasa. Na hau niho twakinya hau niho ngikwiraga tugituika gucenjia kiratu na tugikire kiarafa tukihiuke nginya kuri iharo-ini citu na kuo tukirore maundu magikarite githemba kiriku. Na ni ati timu ya Nyarari ya Lioness guko bururi-ini ni magituikite kana ya muthako wa Afro Basket Zone V ni magituikite kwandikithia maumirira mega riria magikoragwo magithaka na timu ya Uganda. Kuria bao cia Lioness yagitikaga tagwa na marurume magithaka na eno timu ya Uganda Gazelles. Kuria Nyarari cia Kenya cirakiandikithia maumirira ma bao 61 na Uganda magitetera na bao 51. Nyarari ici ni cigukorwo githie na mbere na kurirukia bendera ya Kenya magithaka na bururi wa Rwanda muthenya wa gatano. Tukakiuga kongole team Kenya na tugithie na mbere tukirore mbĩtĩka cia UEFA. Na ni ati ngaragano cia UEFA Champions League ni iragithira na mbere kana ni ithiete na mbere na icera ria Bayern Munich ni irakigeria na maciaro. Bao ya Kingsley Coman ndagika-ini ya 53 niyo irakiire timu ino ya Bayern Munich uhotani mukondo wa mbere ona thengia ya Bayern Munich gukorwo makirikia kana kurikia mari 10 thutha wa Pavard kuonio kadi ndune. Nacio imwana cia Antonio Conte maracokire Ngeretha kuria marakiotirio cia thutha wao kuirukio ni timu ya AC Milan. Na tukihukire mbĩtĩka cia Kenya Premier League. Na ni ati mbĩtĩka ici cia Kenya Premier League ni gukorwo igithie na mbere iharo-ini itiganite guku bururi-ini ari raundi ya 16. Kariobangi Sharks magakorwo makinyita ugeni Mathare United na Bidco
magikorwo makinyita ugeni kana mohe thabari ya imwe kwa imwe nginya kuria Vihiga kuria magikorwo magicamania na kiharo-ini kia Buhungu Stadium magithaka na Vihiga Bullets mathaa ma miaraho. Na hata kĩrĩndũ ta nganja kana riboti ĩyo ĩgiĩ Kenya Premier League kana mbĩtĩka cia KPL nĩyo ĩragĩtwĩkĩrĩra gaturumo ka marĩa twagĩkũhũngĩra na twagĩgũcokanĩrĩria gũkinyĩria ithaa rĩrĩ rĩrĩa mĩaraho gũkũ kwa Muthingi TV. Nĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wawe gũgĩtĩkĩra gwĩtwarana na ithuĩ wakenyitanĩra na niĩ kuma rĩrĩa tũkĩanjĩrĩirie o nginya haha twagĩũka gwĩkĩra gaturumo. Ndikĩoyaga arĩ ũndũ wa kawaida, nĩkĩo ngĩkwĩraga we witũ ũtatũtiga. Nĩgũcokeria ngatho mũno ũndũ ũmwe na andĩki aitũ a mohoro arĩa magĩikarĩte Semba gũtigĩrĩra atĩ we mwĩroreri witũ gũtirĩ ũndũ ũrakũhetũkĩrĩra ona ũrĩkũ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No itanakiumĩra njĩtĩkĩria ngĩkwĩra atĩ harĩ rimũ yugaga atĩ kanyua njui kerathaga kero. Ndikĩũĩ kana nĩ atĩ ndĩrenda kuga ũndũ ũcio no ũkorwo hihi wonaga kana ũcio wĩkaga no wone ũrĩ ũndũ mũnini mũno. No ndireke ngwĩre ũndũ ũcio nĩguo ũgatũma rũciũ ũkinyanĩrie ũrĩa mũnene kwendaga, koguo ndũgakue ngoro. Gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Muthingi TV nĩ amu gũkũ ngĩkwĩraga no kuo kĩhumo gĩa gũtherema. Ndingĩkĩriganĩrwo gũcokeria ngatho arĩa othe magĩkinyanĩria mohoro maya ma ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho. Kuma mwerekeri wakwa ũmũthĩ nĩ akĩnjĩra rĩtwa rĩake akĩnjĩra etagwo Lucy Christine, mũhũri wa mbica oro ũndũ ũmwe na mũndũ wa graphics nake agĩtagwo Ciku. Tũmũcokeria ngatho mũno, Ngai kwendithĩria mĩaraho mĩega ĩkĩrĩ na umithio na thayũ wa Ngai. O nginya rũciũ tũgakĩonana, niĩ njĩta Mwangi wa Murugi. Kwagĩa mairia o muthenya, nyitanĩra na ithuĩ mohoro-inĩ mathuthurie, mathũrime na makinyanĩru kuma kaunti ciothe 47 gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja ya bũrũri, tukĩmũmenyithia ciĩgiĩ ũteti. Congratulations on your election. Ũrĩmi, biashara, mathako na mangĩ maingĩ. Nyitanĩra na niĩ Wangari wa Njoroge na niĩ Kariuki wa Nduati, tũgĩkũmenyithia marĩa marakunũka mohoro-inĩ ma Muthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema.